Rĩrĩa arutwo na arutani mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa mathomo ma tamu ya kerĩ ya mwaka, thukuru nyingĩ cia secondary itigĩtwo na gĩbarũa gĩa kwandĩkithia wĩrũ arutwo othe arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgunĩka na mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ĩno yerekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang, ũrĩa ugĩte mũbango wa kwandĩkithia arutwo werũ nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũmenya mũigana wa arutwo arĩa marabatara ũteithio na ũhoro wa arutwo aya ta marĩtwa mao na rĩrĩa maciarirwo, o hamwe na kũmenya marĩtwa ma thukuru iria mangĩkorwo macenjetio ica-inĩ ikuhĩ. Nĩ mũbango wagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio tarĩki 26 mweri ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ thukuru cia mũingĩ cia secondary, amu mbere ya mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩrĩirio ciahota kwaga kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo, tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere, o hamwe na mĩcara ya arutani amwe, ũndũ ũrĩa wahota gũthararia mĩhang'o ya mathomo. Thukuru ciagĩrĩire kũihũria ũhoro wa arutwo othe na iheane maratathi macio kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.